utonga nĩ matigari manda na kwerirwo mwana uria mugi ni uria wikagia maitho kabere etiwe muthomi urimi-ini witu tugire no muhaka twikie maitho kabere turore haria turi na haria tukwenda gukinyanira ukoria muthenya wa umuthi ni kiriku twi guku tukereriria cia budget twiritwo matanya ma bururi ni gukorwo tukihunia hihi ni tuigite mbeca jiganu cia gukorwo tukihunia ta bururi nie ndukejete muciri FM murimi digital muthenya wa umuthi ndire wika guku studio ndina mutaramu mwonjoria ukoragwo urimi-ini akinyitanira na arimi gukorwo tugika uria twikaga gukorwo tugithondeka maundu maitu no tunanakinya hau ri no nyende gukuria hihi muthenya wa umuthi hihi we matanya maku ni mariku he budget hihi we ri matanya maku ma budget ni mariku tukirora mbeca iria irakorwo ikiheanwo mwaka uyu ni thirikari tutumire SMS ni 21182 Facebook ni kuria Kameme TV Kenya ona Twitter ni @Kameme TV Kenya tukorwo tukiranire maundu maya tondu ni mo matukonyie hihi matanya maku ri ni mariku ni rona ta magukinyanira reke twaranirie hwaine wa umuthi ici ni itukonie Captain. Yes sir. Salute yako kama kawaida ni view gwenda ukorwo ukigeithia mwiroreri umwire muthenya wa umuthi tukwari iriku mwiroreri ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa umuthi turario horo wa budget iria ihetwo kana mbeca iria cikiritwo urimi-ini bururi-ini uyu witu tondu riu rucio niguo turaroka gwithomerwo uhoro wa mbeca iria irarukitetwo bururi wothe o kiwa o group kwa group gwenda twaji haria na ni twirega kuruguririo matanya ma mutongoria wa bururi kioneki gia gukorwo tukithie na mbere na bururi agituhe ituge inya agituhe kia urimi agituhe kia food security kia food security atwe kia guthondeka mawera na manufacturing industry agituhe kingi gia kuga tuikare turi na afya yo ni health na muthia-ini akiuga na nyumba nerenda ikorwo na nyumba uguo anjirie haria kihumo kia mugikuyu ri tugaga utonga ri nida twambe tuhune ni turore mbeca iria tukoretwo tukiheo bururi-ini wa Kenya ta urimi na iria gakorwo cabinet secretary wa finance muthenya rucio ni akorwo agithie gutimbo budget iria ati araheanire he gicunje gia 3.02 trillion araheanire gacunje ka bilioni 59 bilioni 59 na itingikuhiriria mubango uria wageire Africa kuria Lagos declaration makiuga ati kuria Nigeria makiuga bururi no ginya wihe 10% o bururi wihe budget ni ugekira 10% iri mbeca cia ngirigaca ugo tura expect ati okoro ni 3.02 trillion at least 300 billion and 302 billion nicio ciagirire ni gukorwo ikiheo ngirigaca na ona ingiuga maugite icio ikoro-ini minimum ura twiragwo forest cover ndigathie less than 10 tondu ona korwo no mahe ngirigaca one heo 15% niu no kwagira kugira no tuhote kuga ati bururi-ini tukota kwihunia tareke heane ngerekano njuge atiriri nduri hindi ugeciriria ati waiga ngirigaca yaku etanyitanite na health ati ni ukuhota tondu riri ungithio thukie tiri waku irio rigiaga itiri na nutrition koguo na andu maritwara mariteraini mari thibitari koguo riu mbeca irio regire gutwara kwa ngirigaca ri ikahia kurio ni ikarirwo ni mangauro mwena-ini wa healthcare na ni tondu andu matihunie ni mahutie mena mathina na ningi kindu kingi ona riria ureciririo horo wa ngirigaca no giciririo horo wa health indo icio ni nyitanite na ni tondu kirio urarima no uri urarima niguo ugukuhe kana ni uko wina afya njega kana ona kirio urimire nakio kana ni gugucokia thibitari koguo ngethie urime ni tutue na indo igucoka irehe cancer bururi-ini ri andu acio magutura matumagira mbeca thibitari na ni kaba haria mbere mangiabangite guthi guthondeka urimi wega nigetha andu acio magie na afya njega andu makorwo maria honu na maria kindu kiagiriire tukirora ta just a few days ago tukirora thiku nini tu hituku cabinet secretary wa urimi nake nena korirwo akihingurira mbembe cia nanja ikorwo ikiingira bururi-ini no twarora budget iyo gwika guthomwo ri tutirauga twikuririe mbembe guku uguo tutirasuluhisha gutiri undu ona umwe turetha kihonia gikuyu kiugaga atiriri ukura jecha magia na wandugu na ni niki ugiko haria bururi mubango-ini wao oria magukuria irio guku ni uthukite ni uhotomete ri gutire kindu kirigiria minister wa
ngirigaca guthie kugura irio kwene utanakithondeka kwanyu turabatara kuria tunwa no turaingiha no tutirathondeka na ikumbiri ithe to nginya muri kigira kwa ni kwene ni tondu riri mugwika atia na niguo gwathire tukiaga kwibangira uria tukwihunia irio na uria tukuiga migunda itu imitheru nigetha ona ithui afya itu yagire tondu wathie thukia tiri wathukia mai macio maroga o mundu uyu wa jiko ona tukirora urimi ri na ni ngorwo ngiririkania eroreri tabariri-ini ya Kayu ka murimi ati ona hindi no turari uhoro wa manufacturing industry raw products ciumaga o mugunda oko ni iria turenda go process na kahua na macani kahua ri karigagio iganda-ini iria tari president Uhuru augire atiriri hindi augaga about the big four augire ndungioya gikunia kia macani kuma kanyenya-ini uthio gakaneane Mombasa uguo gutari any value addition ureka neyo niyo industry niyo ngiuga niyo manufacturing tondu ni uthie ugeke packaging ugeke value addition no riu uria tureka ithu no kuya gikunia uria turirwo tutikeke twatwara kuo riu ona tigo uguo ona macani macio ni makwaga tondu ngirigaca gikonde na enough support riu ona extension officers gutiri no coke umenye riu ni hindi iria kuri na thina muingi muno wa climate change niguo tondu riu riera ni riathuka imera ni iracenjia ona ndurakiona riu atene mbura twinayo riu katari guo na riria ndimi mamietereire ndeurire na aria mahandire hindi o tondu mahandite ri riu icio ni ciambire icio ni ciorire mahande riu macoke mahande ringi uthio karihe muhandi uthio karihe mbegu uthio karihe fertilizer ringi riu ukona maundu macio mothe ri thirikari yagiri ni kwirorera mbere igeciriria kungigiona nona ri kungikara atia kuguo sector ta ya ngirigaca ikekirwo irio njiganu no menye iyo noyo sector iria ngicoka ituhunie tondu ona bururi uyu witu tigane ugire uhoro wa tourism ri na ona tourist acio moka no mariaga guku riu no nginya utari ati indo ici ngi ciothe iria inyitirire ikingi cia bururi uyu ciambiriire na maundu makonie ngirigaca tukirora bururi wa Kenya tariu budget ino iraheanirwo agriculture rural and urban development ni kuga o uria turakuria urimi ri noguo turakuria matura na haha niho ingenda mwiroreri itwakorwo agitwira matanya make hihi na mwiroreri no gukorwo gikuririkania muthenya umuthi ndienda twaranirie oya thimu yaku reke twaranirie ni gukorwo ngihingurira thimu tukorwo tukiaraniria SMS tuma utwire kiuria giaku ni kiriku kana mawoni maku ni mariku hihi matanya maku ri ni marakorwo magikinyanira he budget-ini ino igukorwo igithomo maundu maria makoretwo magikwo county-ini we ni urona thirikari cia county na thirikari ne ta ina uigiririki biu magukuria itura riu ria kwaku tondu o uria gukiragwo twaga kuhuna kure gicagi tugukanya Nairobi ino ona kareithi mbeu njithi ikoretwo ikiura kure icagi-ini magiukanya Nairobi gwetha mawira no solution iri kure gicagi o uria ni tutue ithe wa ruriri President Jomo Kenyatta ugaga atiriri tucoke turudi macabeni tucoke migunda-ini tondu mugunda ri noguo ungikuhunia no hunia mundu ungi waka Nairobi ri Nairobi kwina mathina maingi muno na Nairobi twina mathina uri muno riu na kuria kwagiriire ni gukorwo na Nairobi oneno ri thina uria munene muno ni irio koguo no nginya tucoke baranginyo ucokie ruyi haria mukaro haria wari ucoke mugunda tariu nyuma kwirorera andu mararima guku Nairobi guku ni tutu Gikuyu na mararima matagutumira tiri tondu tiri itu no wathukire ni twarogire biu na tukirikania naguo na gutire mundu ratindania naguo no riu marathondeka greenhouses magatumira hydroponics magakuria irio mai iguru riu no ucio ni kindu kingiagiria youth muno kono monio tondu greenhouse imwe ri iroya area ya mugunda ikangima tondu ifangitwo na gorofa ni na gorofa wai kuria wakorwo ni tutue ni matunda tamaya metagwo matunda tamaya ma kuri ndutwa metaga na Gikuyu maya metagwo anyway ugatukuria lettuce ugakuria indo nyingi ona matharu ono gikukuria matharu andore marekenda matharu na riu ungirora matunda mara gwenda kuga ni ndare ugakuria ndare na indo strawberries na indo cio riu ungitara ri na ungithii kamuhuko ka strawberry kaiga no guo ri kauma ciringi 300 riu uguo niguo yuthi ngirathomithio na igakuria kindu githeru no naguo ri nigetha wike uguo ni ukunidi besha ni ukunidi gwikira besha ngirigaca twirawo ni uka invest ciringi ndikiragwo ciringi wekira mwe ukoya 10
no riu no kuna mathina maria mari kuo ni kwaga kunyitithania even sectors sector ya environment na ya agriculture na ya health budget yo yothe yagi ni kurora tondu riria health riria agriculture iriruta wira uria kwagiriire appropriately uria yagiriire riu ni watheria riera tondu riu agriculture ni irathukia riera riria ringi na ni wathondeka ni wathondeka human health no ugima wa mwiri wa muingi ucio na hihi ni tutanahuruka no nyende kumenya twerirwo na tuwe agriculture ni adivovirwo ni acokire kure matura-ini hihi tokorwo thirikari nene niwe takire na mbeca ikuria county-ini kana hihi handu haharathianga ta tondu message ndona ikiuka haha andu maroria mbeca cia urimi iku na maratwira mbeca ni tugaragairwo ringi na ringi no makoma matwite atiriri policy ike to ngirigaca riu hari thirikari no nene muno idiraga na policy ri ni tutue magikirite mbeca icio no macoka magekira irege cia ngirigaca hari county no wanengera na county na ndunagwa ni cia ngirigaca kana cia kiri ngirigaca no gukorwo ikihotoma ningi hari kindu kingi mubango wa ngirigaca ndungibangirwo hindi ciothe county mubango wa ngirigaca ubangagwo na thirikari no nene nigetha o county ike implementation tariu uguo tutigige na carols ige kuria research organization kuria county ini research organization ciothe inyitanite na thirikari no nene na andu ta cafes group ta icio na research engiaga gwikwo wega ri ni tukuona utikindu tugikorwo tukiimplement wenda twambe tutirie o hanini tugicokereria tumenye atiriri urimi ni tugweterera mbura no kweli ni maca ni kuru na mwiroreri muthenya wa muthi turakorwo tukeriria gicunje kiria turakorwo tukigainwo ta arimi ri ni gikorwo gikiigana gukorwo tukigacirithia urimi witu tukorwo tukihuni ta bururi na tukorwo tukiuga ati ni turagacira ta bururi uguo ndugakorwo ugithia haraya ikereka ria keri ni gukorwo ngihingurira thimu twaranirie tondu guku tweranire ici tukuciaria king'ang'a-ini